Ucokio tuhe kindu waru-ini wehera hau andu acio ni megukwanika o riu coka mwena uyu hau hatikuhagiririo ro uguo ndenda na gitio giki njite Masemaina nigetha he tiktokers andu othe tondu ndiramenya tiktokers andu a media andu aria mendete Priscilla Waimani me guku na tondu hatire handu hagaga mutongoria gwita Masemaina nigetha nao tiktokers aria me guku tondu ni amwe ndimoi ni arata Priscilla Waimani ni no kanya tu aheire ndi mutongoreria igongona na Anita MC no nginya njike undu uria wagiriire ona wanjita gwaku rucio no guo ngeka nigetha nake Dennis na ine acio mari hau megukorwo magibangirwo nyimbo nigetha tuingire ningi rwimbo-ini hanini turinengera mutungatiri nigetha hathie wega ndenda all tiktokers mambe marugame icon uyu wa TikTok na mukire inyuothe na ndenda kumune munene wanyu umwe niwe ndathura tha ici ambe amwite muke inyuothe tu support Priscilla Waimani tucoke tuithie hau hangi na Ngai ni mwega. Thank you. TikTokers yothe muke itana mwitana maritwa ndungata cia Ngai Mwathani agocwo na ni ngutĩka muno nugamite haha Priscilla murata wakwa wa hakuhi MCA na ni uri twika nginya MCA wa Kimotho thank you muno andu a online akorwo witaga content creator kana we YouTube chai moto netwo ni Prophetess Monica haha ni okay nigetha rucio akiuga haya ndirenda inyuothe muke TikTokers yo nele mego niguonete ingi na ndiramona haha wakuje tu ni kwa sababu tunataka kusupport Priscilla Waimani okiria kinini mundu okire nakio Kenya na Kenya cio anagira nda na ndimucokerie ngatho inyuothe mukite na ni ndirona John guku unjoera video njega muno tondu kuri andu kuria Priscilla maendaga gukuraga ngoro makauga iyo nayo hatutaenda icio no nginya tu post nigetha mone ni tukire kana tiguo inyuothe mwendete Priscilla Ngai amurathime na mwike wega hatire no ngi mutigaru Shiko ni ndorona ni akirire ready o ri ugite ni ndonete kuria akira andu tugoka twikirite nguo cia ready no nie na mso twikorire ni twekera cia karaingi na no wega haya hatire no ngi watigara hau mekuo na matirenda guka baba wa Shiko Bwana asifiwe we no warutira hau haini haya Shiko ndugithonge haha onengere wa Kimotho kiria ureheire Priscilla ukihuragwo mbica sawa besha botigane nacio mahure kabica kega tucoke he kaundu tureka turenda gutigirira ni twa support omwe witu werugama hau wi mugeni tegwamba guthie horera hau ni kwenda tu support mundu gwitwo Priscilla Waimani na kuna ile namba tunatumia watu wale ambao hawasikiki kwani umeenda si urudi hapa jue ni mgeni wetu wa siku ya leo ndeithia na gaka tondu ndiramenya mace wina ngina kambuni we ukwamba gutigwo hau nigetha tuhuthire na beno kaha my sister magwitaga u karaoke tari uria waragia hanini jetagwo Shiki Karaoke aria manjui nikiwikaga utuku de content creator na de mwendia wa migunda kambuni yako itagwo Shiki Karaoke Properties na de CEO wa TG Product ni maguta ma gutheuka no na tumia maria ku ni mwana de mutheuku we sawa tuhe bia riu eno mike raigwa TikTokers ye karuruma turahuthira na beno okorwo ni cash mundu aneana na guoko guku ukarehe haha Priscilla muthi ndari bia rahutia na ngiri ndihinyagwo muno ngiri ni nene muno niguo kuri mundu wiiraga akona tatabati kuheana ngiri ndukanaheane kindu utari tondu tugukaga tukugie no ri tuhe ngiri utuongereire muno tuongere ciringi 70 so okorwo ni ngiri uraheana ni Ngai aroraga geka atia na still no twendaga mundu uria wena igongona tutikahane ningi tari andu tukite kuhumithia ciringi yo yakinya muhuko ekamutei ciringi ngiri imwe muhure iruhi rwega. Thank you sana, God bless you. Waru ino ikira icio hau uka my sister oni agutuhete ciringi ngiri wina kambuni kuina ni ukuina muriega njikai uguo njitagwo Madam by the way ndiraumire gwitura ikipia ohoi ndaire kwa Priscilla Waimani nie ni nirigithathi ya Priscilla Waimani rwimbo-ini na TikTok
ngoragwo numirire wa imani ni ni irigithathi riake na njiraga andu ungiona mutumia ethamba uguo ndithambite by the way ngacaina uguo murona njainite ngahaica ngari uguo haicire by the way mutikorie ni kunde ndi thiini wa Nairobi ni undu wa launch ya Priscilla wa imani by the way. Thank you muhore irohero wega ni agutwikirire ciringi ngiri muka we riu rugamite ha maita matatu tuongerere ngiri to ni njona ndetahuria biacara no guka ingira thimu-ini oguo ni uka ndui no ndirahe uine tuhe ngiri imwe woka ringi no ukuhe ngiri uka ongereire ngiri muhore irohero wega. Thank you sana, God bless you my brother. Ya ucoke uheane indo ucoke riu ikare. Hello murega, mimi naitwa Rachel K, cancer patient. Niko TikTok kwa kufunza watu dalili za kansa, vile mtu akiwa na kansa anafaa kukaaje. Mimi mwenyewe nimeathirika na ugonjwa wa saratani ya matiti from 2021. Nimepoteza matiti zangu zote mbili kwa mwaka tofauti. Moja nilipoteza 2022 Januari, ingine nimepoteza this year, na nashukuru sana kuwa hapa. Nafurahia venye nimekuwa na Priscilla. In fact singesimama, nimesimama ndio nijiombe mimi nirudi nyumbani. Thank you so much. Thank you ma'am. Tunakupenda sana ma'am. Na najua umetuwekea kitu. Mi MC lazima tu ni confirm. MC na mundu akiinaina guoko. Mundu akorago oetereire kuja hapa my brother. Alafu hena tunyamu twe hau aru ino rehe. Ni rugama hau juge oguo, rehe kanyamu ke hau. Weka tu mweke namba hapo. My brother, turagwetau Mr. Wakil Gilbert ni agutuhete ciringi ngiri igiri na ndamutuma haria to ni mugeni anyongerera ngiri kaihuririe igiri uthina gaka ukinyua ndini ihurie tu na igiri na rigikinya ni ciringi ngiri ithatu acoke atugurire gaka ciringi ngiri igiri tikumutindika muno ni muthuri murata witu akiri nama ici thimu ni ciingiha ni njega biu 0725 dina namba haha okarora andu aya icio menyerwo no thi ngima 0725 55 10 19 0725 Ito abe to confirm tiga ihenya 0725 5510 19 nigetha riu tugie na ageni itu agitio u ni witu wa mbere na ne atuongerera ciringi ngiri imwe koguo ne atuhe ciringi ngiri inya muhore irohero wega. Thank you sana, thank you sana. Na mamu witu ne atuikiria ciringi ngiri imwe icio ni njega muno ni cia kirathimo. Ngai wa muoyo akurathime. Wapigwe picha hapo marugame hau ukaha Masemaina waru ino ni mugeni witu abe atuhe indo nigetha acoke atugeithie endo rugame hane tondu aria nio marakuoya turehere indo ciaku nigetha tucoke tutangathe kambuni hini watarana kajoto ucoke waru ino undehere kanyamu kamwe hau kavuyu hini kanako kau munengere na haha guoko-ini gwakwa hena ciringi ngiri imwe, ciringi ngiri igiri, ciringi ngiri ithatu, ciringi ngiri ithano. Muhure irohero wega. Mase tugurire kau ngiri inya. Tugurire kau inya. Njwe ndo ikaire uru. My sister. Na mundu agitwo ni gitonga giake ukathekete ugacoka rugama haha. Ndocoke na giveti. Ni tuheinya. Ogeigua tha. Onyongerere igiri ni undu twanathoma nae kanitha imwe. Akwira uyu gukite ina cia kuongerera inya. Ni atuhe ciringi ngiri ithano na acoka anikama atugurira gabuyu gaka ciringi ngiri inya. Ithe ti mundu mwega wa Ngai. Muhurire iruhiru wega. Thank you sana, God bless you. Joke riu kuneka mic.
Mundu anaruta indo ni areka gwageithanie prophet. Tiwe ujiraga uguo ati andu aria gwikirirwo mekirirwo. Aria gutio mateo mutungatiri. Semaina tugeithie tu ndagika igiri nigetha haha hena arata Priscilla wa imani mokire tene no aria macimairite haria. Maranjuria ndroya citu. Ngamera mukurino ndari na uru ni ndiroka. Koguo muhorerai hau. Twarikia haha ndiroka mwena wa atumia, airitu, anake, athuri me haria JCM kanitha gwitu. Tuke tukite uguo nigetha turinengera mutungatiri nigetha aria marioka na hau thutha ani mari tukora igongona no rireka atia no rirathi na mbere tugeithie na Ngai wa muoyo akurathi. O ringi mwathani agocwo. Ni njĩtagwo Mercy na ndĩ mwega na nĩ honokete. Priscilla nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ na twamenyanĩire online. Koguo kũu online tũgũthondeka content. Kũu nginya mũndũ nĩ agĩaga arata, ũkagĩa angĩ ahũri a biacara, ukamenyana na neighbors yaku kũu, ukagĩa andũ angĩ ũngĩta mũthenya wa ũru na moke ihenya. Ta rĩu niĩ mũthenya njĩrĩga gũkorwo ndĩ mũrwaru na ndathire thibitarĩ itarĩ na thĩna mũingĩ. No ngeni na ithaa hau nderagwo ngũthiĩ theater. Mũndũ wa mbere ndahũrĩire nĩ Priscilla na mutumia harĩa wĩtagwo Muso na matianinire ndagĩka 30 matokĩte. Na arata acio ndĩmarutĩte online. Koguo inyuĩ content creators ũthondekage content njega na andũ arĩa ũracemania nao kũu no wega rĩu ningĩ ũgacagũraga arata aku na njĩra njega. Ti arĩa mũrĩthiĩ out macoke makũhũre mbica rĩrĩa wĩikarĩte ũru macoke moke makwanĩke. Mũrata mwega nĩ ũrĩa ũkũhumbĩraga njaga yaku kana nĩ atĩa? Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, ndĩ mwendia wa mĩgũnda, nĩ njethagĩra andũ anini mawĩra mabũrũri ma nja. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na nja bũrũri wa Qatar kana ona Europe, kũu nĩkuo tũracarĩria andũ mawĩra. Mwakinya kũu mwathũkũma nĩ ndĩmwĩraga the best investment on earth it's earth. Koguo wacokanĩria tũbeca twaku wĩ kũraihu kana wĩ gũkũ mũciĩ ũgoka ngakwenderia mũgũnda. God bless you na inyuothe mũkĩte kũnyitĩrĩra Priscilla. Ngai wa muoyo amũrathime na mũngĩgakorwo na igongona ta rĩrĩ Ngai wa muoyo akamwĩtanĩra. Thank you MC nĩ tondũ wa kũhe kanya. Nake twaine mĩaka mĩingĩ agũndũ twathire mathiko kwao mathikanagwo thaa ĩmwe ndirĩ ndariganĩrwo mũrata wakwa matukũ maingĩ. Muhore irohero wega. Thank you sana. Na riu na gitio giki ni kuri ageni ndirenda gwita agitio. Yarogame hau. Queen Mary. Amwita Queen Mary. Magwita hau. Agwita Queen. O ni Queen. Na ni ndirenda gwita mundu gwitwo Elijah. Elijah oka haha. Cio wa kuri kanitha gwitu. Mundu gwitwo Martin. Plus ageni othe a Priscilla. Arauga ndangihota gutinda akimwandika haha. Nenda kwamba kuoya mbia cia ageni agitio. Aiko we mugeni wa Priscilla na ni akuriquestete igongona-inĩ rĩake ũtuĩke mũgeni, rũgama. Simama tu. Rũgama tu. Aiko we mugeni wa Priscilla nĩ tondũ wa mathaa, rũgama. Ni ngina athuri arĩa me harĩa, rũgama. Ũkaha Elijah. Mũndũ gwĩtwo Martin, Mrs. Waiganjo na mũndũ ũgwĩtwo na gĩtao wa EAC eko. Ũkai haha inyuothe. Ũkai haha. Hũrĩrai andũ acio rũhĩ rwega. Wikona witite mundu igongona-inĩ rĩaku agetikira gutuika mugeni wa gitio na nũĩ mugeni ndokaga ta mundu wa kawaida. Nĩ muona macio ũrĩeka haha na atwĩra nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno ciringi 9,000. Aya angĩ nĩ megũtigwo makĩmũnyitĩrĩra. Mahũrĩrei rũhĩ rwega, mahũrĩrei rũhĩ rwega. Nake Priscilla arũgame hau. Ũũ nĩ twaiganana. Gĩtaũ wa EAC eko. Gĩtaũ nĩ etirwo mũno haha eko. Thank you. Thogai na haha nĩ ũndũ wa kamera. Ogai tu hau. Ogai tu hau hanini. Aiko wĩ mwena ũyũ na ndũretĩtwo wĩ mũgeni na igongona ritũ nĩ tuona andũ merutĩire na moka kũnyitĩrĩra Priscilla wa imani. Hũrĩrai andũ aya rũhĩ rwega. Mahũrĩrai rũhĩ rwega. Thank you sana. God bless you. Ngwamba he mũthuri ũmwe na mũtumia mageithania nyambe njoe indo ciao na no marĩcoka matũgeithie. Ithe ti wega tondũ tũngiuga nĩ kũheo mũndũ akaria tũkwamba kũriganĩrwo nĩ mbia. So kũheo mwambe ageithanie. Mũthuri we haha ũigananie ageithanie. Coke tũgeithio nĩ madam na wacio angĩ nyambe njoe mbia ciao marĩ othe hamwe macoke matũgeithie. My brother ũgeithie andũ aya. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Martin Mũngai, mũrata wa Priscilla. Ngwĩciria nĩ kahinda tũmenyanĩire o gũkũ social media. Ndiraga na ũhoro wa IT, anything to do with the system, could develop any system you like. Nĩguo tũkoragwo nayo. Tũrutaga na kambuni ĩtagwo Wireframe. Ũguo
njukite ta murata no muthuri uneka wega kuhe chance ino no ritu turoraga miaka kogo ndingiaria muthuri eho kogo kende muhe kanya please ekerie tu. Bwana wetu asifiwe. Praise God. Nifanyie hivi kama unaniona. Mgeni wetu wa heshima Madam Pilisira, wachungaji walioko mbele zetu, nimesikia kuna TikTokers, na nyinyi ambao mmeketi chini, nyinyi ndio wageni wetu wakubwa wa heshima. Habari ya jioni. Naitwa Elijah. Mimi ni mwanafunzi pale shule ya KAG University. I'm doing theology. Kutoka hapo mimi pia ni mwanasiasa, lakini upande Queen Mary official ni tondu ndutaga wira wa MC, Michael MC, na ni ndutaga wira wa gutinithia keki, na ni ngoragwo ndi mutarani. Ni njui amwe mananyona kuria Kameme, makanyona Inoro, riu koguo we wi hau o tugithia na mbere tathie TikTok wethe Queen Mary umuone hau. Ngai wa mwe murathime, ndi murata wa Pilisira riria ahurire bija ya mbere na ni ndautire wira wa gucangiria. Riu koguo ahuraga emwe ngaiga haleluya, akahura igire ngaiga haleluya, na nikio ndi guku na no turikiria keki. Mutikainuke, twina keki tukuria muthenya umuthi ni tondu wa Pilisira, courtesy of Queen Mary. Thank you so much. Thank you. Mahora iroheru wega. Na riu na gitio giki ni kwenda turuge hanini twambe tuingire thimu-ini nigetha Pilisira wa Imwani ni njui he maundu enamo, na mundu ananjia kuine maundu maingi muno. Uguo onaga mundu kuhiuka tu TV ni mbeca iria akoragwo areketie hau ni mbia nyingi muno, na no nginya tunyitirire kiheo nigetha gikure. Ndenda kuheana namba nigetha andu aturahuthira thimu twambe twikire 0725 5510 19. Iyo niyo tukwamba guikia mbia nigetha aya matigara hana njui no megutugeithia. 0725 5510 19. Ukaha owe ukwambitie ona ndurauga twambie tu nawe. Na my brother twagwita muthuri ugwitwo Mungai nia ciathie nako ando arakoya gikana ndariguka ni mbeca itienda ihenya na iri yundu mbeca ciendaga kahora. Na muthuri murata witu ugwitwo Mr. Kamau ni atuhe shiringi 5,000. Muhure iroheru wega. Thank you sana. Gaka nako wona wanengerwo ni waru ino. Gaka mundu ni athia ngari-ini rimwe ugekira tumayo ukanyua hau. Gaka nyua ona itonga. Gaka we ona ndugutuhe nyingi kuringana na itura uria rihana. Tuhe 2,000. Tuhe 2,000. Ona ko ni tuwe wendagia. Gaka riu ni ga Pilisira no urendio muthi. Ndwatutige uguo. Tuhe 2,000. Kuringana na uria matura mahana. Ni njega. 0725 Pilisira ararigo Ngai umetirie kama kunyitirire rucio na ithu tukamatwarira mbeca uria utari wona. 0725 55 10 19. Wira wa MC ni gwetiria mundu kirathimo gugigo gatigira ni ciaingira kundu twathiete igongona. MC ungiathi yake andu ni aikie mwe ni aikie 2 mwene igongona akora balance akorire hatire tondu andu matiaikagia. Riu nikio rona ndiratigire ndona ritwa Pilisira Gakuru ni akira shiringi 7,000. Muhure irohe wega. Thank you sana, God bless you. Ukaha my brother tuthoma nake kuria JCM. Riu ndungigumira kanitha na ukigumire wira-ini wakwa. Kanitha njuka ndinyihitie muno ndiaragia guku nani wa ngora ngauga ni atuhe shiringi 5,000 umunengere aboe kau tune 3 akona ndikwenda riu kwamba gugucokeria we aria o hanini nigetha tondu nindiramenya hena andu maraguthuka handu haria ukwaria. Bwana wetu asifiwe. Ni TikToker mgani ambaye yuko mbele sana hapa kuliko wengine? Nipeni TikToker mmoja.
Ateo Masi Patson rogama mutwarire kanyamota gaka. Thank you. Patson ne gufuataga muno. Ona niwe watumire menyere muru uria kwari ngithi gukoma. Thank you reke ikarethi. Thank you. Kanyamo gaka hamwe na kau kena Patson ni ndari na Pirisira rucio gwakwa ofici-ini yakwa ya sheki ya ciringi 10,000. Nĩguo tũtinge kararia hũra iruhĩ wega tũtige gũkararia tondũ thank you sana mũhũra iruhĩ wega ũcio nangĩgeria te gũtũkararia tũkamũcambĩria o kanitha-inĩ yanĩrĩire na nĩ marona kwanja tũgoka haha twĩre nĩ monire akiuga no nĩ njũĩ nĩ mũthuri mwega nĩ wa kanitha kũrĩa gwitũ. Thank you sana my sister. Ĩnĩ ciringi 2,000 ndũngĩthiĩ ũtarĩ gaka ingĩenda kũhũrwo nĩ aya neana 2 haha na waruga keki tũgũcokia tũgũrĩre gaka. Ũũ nĩ mũini tũtingĩmũhanda mũno gaka gũra 2. Ũcio nĩguo mũtugo wa ageni ona ayo othe marĩ haha noguo marĩka. Waru ĩno confirm ciringi 2,000 kama my brother. Hehera hau mahũrwo mbica acio. Waru ĩno kahora kanĩrĩre mũno. Tarorai mũndũ mwega mũndũ wa Ngai magwĩtaga u Queensa Restaurant. Wow, Queensa Restaurant kuma kũrĩa Naikuru OTC Nairobi na nĩ atũhe ciringi 10,000 mũhũre iruhĩ wega maigũ ũrĩa makugĩrĩria mũnengere kau waru ĩno ũyũ tondũ nĩ arĩtha ani nĩ ũkũnyitĩrĩra onokorwo nĩ ũrĩa tondũ ona tũhe 2 nĩ ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte tũhe 10,000 kau no gũrĩre ũrĩa ũmuongerere o 10 tu tũhe 10 ũgatete mwathani ndaigananinagia kĩrathimo maigua marauga we love you kana nĩ ũrĩa maigua kina mũirĩtu akwĩra I love you. Tukirio 10,000 tutulie tu ni kwa sababu tuko kwa event 0725 5510 19 kirie tu 10 turugamirire tu na arĩa andũ erĩ. Oi Ngai na mũrata witũ mũthuri mwega wa Ngai neuga ciana itigakĩrarĩre ani kama nĩatuongerera ciringi 5,000 mũhũre iruhĩ wega ciringi 15,000. God bless you so much. Geithia andũ Horo wanyu mũrĩega hamarĩtwa